uhoro wi mukonde araugite giki ni giko kia mbere kuhanika mwena ucio. Andu aria maikaraga hakuhi na rũĩ rwa Mũthambi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Kirinyaga matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 38 ũtetwo rũĩ-inĩ rwa Wanyiba. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũronirwo nĩ imwana igĩrĩ iria irathiĩte gwĩthambĩra na hau maramenyithia mũingĩ ũrĩa ũrahũrire riboti kũrĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũrekinyirie na ihenya makĩria marĩ hamwe na maabitha a borithi. Kũringana na Christine Muthoni wa Macharia atarĩirie atĩ arakinyirwo nĩ gĩcanjama gĩkĩ na arekinyia na mĩtũkĩ kũrĩa ararorire mĩhuko ya mũndũrũme ũcio na marona gĩbandĩ gĩake. Nĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩtagwo Mũthĩi Sub-Location thĩinĩ wa Kirinyaga Location. Tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyita riboti tũnyitire kĩoho-inĩ atĩ kwĩna mũndũ ũmwe ũkoretwo akĩonekana thĩinĩ wa rũĩ rwĩtagwo rwa Mũthambi arĩkia gũkinya ho. Muthoni ongereire atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ wa mwena wa Inoi Kirinyaga ya gatagatĩ. Na kũringana na riboti iria twamba kũnyita tũrerĩkana mũndũ ũcio aumĩte mwena wa Inoi location, mwena wa Mbeti Sub-Location thĩinĩ wa Kirinyaga Centre. Gũkũ aikari magĩtarĩria atĩ nĩ rita rĩa mbere kuona ũndũ ta ũyũ. Njiarĩirwo gũkũ na nĩndamaka mũno tondũ mĩaka ĩrĩa ndonete mũndũ kĩngĩ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ twarĩ mũndũ mũrũme no ndumĩte gũkũ gwitũ gũkũ na twetithagĩria gũkũ tũreciria tondũ gũtirĩ na maĩ maingĩ gĩtuĩka atĩ nĩ rũrĩrĩ rũu rũramũtwarire no ngagũcio no tũtirĩ na ũndũ. Kamanda wa borithi Barton Kantai augĩte atĩ borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa nũũ ũrekire gĩko gĩkĩ. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Wambui wa Maina.